Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Ndeto no gũthiĩ irathiĩ na mbere gũtengemanio gũkũ nenda-inĩ ciĩgiĩ Mũhĩko Nebster na kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Mũirĩtu wa Mũhĩko Nebster nĩ arakorirwo akiumbũrania atĩ thengia wa aini kwandĩka rest in peace matigana gwĩkinyia mĩcemanio ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrĩa Blue Post Hotel nĩguo gũbanga thabarĩ ya mũico ya Mũhĩko Nebster. Tũtanaria ici makĩria ĩtĩkĩra tu gũ turn on notification yaku na gũ subscribe nĩguo hingo ciothe twa post video ũgakinyĩrwo. Thutha wa aini gũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ ũndũ wa gũtiganĩria Mũhĩko rĩrĩa ararĩ mũrwaru only for them gũcabithia rest in peace rĩrĩa ahurũka. Mũini Muigai wa Njoroge nĩ eyumĩrĩtie na gũtarĩria kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthumbũra mũini Mũhĩko Nebster. Muigai wa Njoroge anjĩtie na kuga atĩ Mũhĩko ararĩ mũrata wake, in fact mũrata wa gĩtĩ kĩa mbere, akĩongerera atĩ Mũhĩko arathumbũragwo nĩ mũrimũ wa cukari tu na pressure na nĩguo aroke kũhurũka. Mũthenya ũcio atindĩte studio akĩharĩrĩria rwĩmbo rũrĩa arendaga gwĩka video yaruo. Muigai erĩte fans a Mũhĩko atĩ pressure nĩyo yahaicire mũno na akĩnyitũkio nĩ stroke ĩrĩa yamũninire ũtukũ ũcio agĩkorirwo akĩhanyũkio thibitarĩ nĩ ciana ciake. Mũrata wakwa arwarire cukari na pressure tene mũno, ndararĩ na thĩna ũngĩ, ona ira aratindĩte studio na ũmũthĩ akũrokaga video shooting rũcinĩ rwa thaa 10 nĩguo aiguire ũru na ahanyũkio Gatũndũ nĩ cani yake nĩ pressure ĩhaicire mũno agũthwo nĩ stroke. Poleni sana mashabiki ma Mũhĩko Nebster. Na mashabiki nĩ mathiĩte na mbere na kwĩra aini hamwe na celebs a gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri makorwo magĩkinyia kũrĩa Blue Post Hotel ta ũrĩa bamĩrĩ ĩragĩkorirwo ĩkĩanĩrĩra nĩguo manyitanĩre nao gũkorwo magĩbanga thabarĩ ĩno ya mũini ũyũ wanakũngũĩrwo mũno. Thiĩ na mbere na gũ turn on your notification bell nĩguo hingo ciothe ũkamũkĩra video citũ. Tũcemanie in our next one.